Barabara ĩyo yumĩte taũni-inĩ ya Kabathi na kũnyitithania kaunti ya Naikuru na Nyandarua ĩtuĩkanĩrie matũra ma Kĩhoto, Rembe na Mũtuto na gũcoka gũtuĩkanĩria Mũtitũ wa Bahati o nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua, no gũtuĩka kwa ndaraca ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na gĩcagi gĩa Karũmaido nĩ kũhotometie mĩthiĩre ya arĩa mahũthagĩra barabara ĩyo. Mita nini kuma harĩa ndaraca ĩyo ĩtuĩkĩire harĩ na Kware ĩrĩa mĩhang'o yayo ya wenji wa mahiga ĩrĩga kũhingwo nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mĩciĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nayo kũmomoka, no ĩndĩ aikari nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte mahiga ma gũtura ndaraca ĩyo marenjwo Kware-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ene mĩciĩ ĩyo amu nyũmba ciao nĩ cianjĩtie kũgĩa mĩatũka nĩ ũndũ wa gũthingithio nĩ wenji wacio. Kuma rĩrĩa ndaraca ĩno yatuĩkire tũikarĩte tũtegũthondekerwo, na rĩu ningĩ ona njĩra ningĩ macoka maroneka mararuta wĩra nayo nĩ njĩra ĩroneka ĩtarĩ njega, nĩ tondũ matinakinya harĩa karabati yarĩ kĩambĩrĩria, koguo no njĩra ĩmwe ya kũhĩngĩcwo, tũrona tarĩ kũhĩngĩcwo tũrahĩngĩcwo. Ona marori matiragera, ona biacara itirarutĩka, ona atwari a nduthi-rĩ matirona gwa kũgera, na twĩna thĩna ũmwe nĩ wa ndaraca na ũrĩa ũngĩ nĩ wenji wa mahiga wa harĩa rũgongo hena mĩciĩ ya andũ, na hĩndĩ ya mahiga marĩa maramomoka-rĩ, nyũmba icio nĩ irainaina na cikagĩa na mĩatũka. Oho mũingĩ ũyũ nĩ ũthingatĩte President William Ruto gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake gĩa kũmekĩrĩra rami barabara ĩyo, amu ĩnyitithanĩtie kaunti igĩrĩ, makiuga hĩndĩ ya kambeini akĩmauha kura ciao nĩ akorirwo akĩmerĩra ũrĩa agacoka kũmĩkĩra rami wona atuĩka president. Ũguo hena ũgwati mũnene, na to haha haiki, bara ĩno ĩna kũndũ kũngĩ ningĩ ĩtuĩkĩte ndaraca na rũgongo, ũguo hena maũndũ maingĩ mũno bara ĩno. Bara ĩno tũtũraga tũhenagio tũkerĩrwo rami, hĩndĩ ya Uhuru no twerĩirwo rami, Ruto nake nĩwe ũcio, ndarĩ ũndũ onake agĩtũteithĩtie ũhoro wa bara ĩno. Nĩ twarĩ tũgĩthĩnĩkaga kuma harĩa raini harĩa maitire maramu gũthiĩ na hau mbere, hena thĩna nyingĩ mũingĩ mũno wa barabara ĩno. Na wenji wa Kware harĩa ũguo no makanio tondũ ona mũndũ nĩ arona kweri nĩ haramomoka kũmomoka, na ahota kũmomoka nginya hagũithie nginya mĩciĩ ĩrĩa ĩ hau, koguo nĩ ũgwati naguo ũrĩ handũ hau. Gũtuĩka kwa ndaraca ĩyo gũtuĩkĩte mũhĩnga mĩthiĩre-inĩ ya aikari a gũkũ, rĩu makĩenda gwakwo kwayo rĩngĩ gũthingata ikĩro iria ciagĩrĩire. O hĩndĩ ningĩ nake mũthamaki ũgwĩtwo Rais Ruto augĩire kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta haha river atĩ nĩ gwĩkĩrwo rami, na nginya ũmũthĩ tũtirĩ tuona yoirwo ikinya ona rĩmwe, koguo nĩ tũngĩhoya matũthondekere barabara, matige gũtwĩkĩra ũguo maratwĩkĩra kĩrĩa ukarabati ati kidogo kidogo. Makumo hĩndĩ ya Uhuru rĩa meka campaign na Ruto na matiekire ũguo, na bara ĩno nĩ ya bata mũno. Connection ya kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Naikuru, koguo nĩ bara ya bata ya kũgĩra irio kuma kũrĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.